Let me say bye, guys. No commit Kenya. I don't think so. Nĩ ngũkora kwahora horera. Ah, thank you mũno. Nĩ ũkũmici gathemba? Ti ũnjũrie othe, ũnjũrie othe. Nĩ ũkũmici gato. Nyitĩrĩra ũyũ, nyitĩrĩra microphone. Ĩĩ. Ũri ciũria. Nĩ ũkũmici gatonye? Oh, Gatonye, I love you, Gatonye, you're my son. Nĩ ũkũmici coconut? Ti coconut ya kũrĩa, coconut mũndũ. Niĩ nyendete avocado. Ĩĩ. Nĩ ũkũmici Stacy? Cha, ndanandehe Ndanakũrehe. Nĩ ũkũmici Athire date. Nĩ ũkũmici Gathaiya Dennis? Oh, Gathaiya, I love you, na nĩngoka Wima Fest, nĩngamũrehera goodies. Nĩngamũrehera clients, Tatuma, nĩngamũrehera Jack Daniels. Tuta party, Wima Fest, 3 Mount Kenya University, kũrĩa Pavilion Thika. Ona nĩndĩraririkana. Ngoni anytime. Nĩ Man Simon nĩ akorwo atũruma ndagĩka thate thiru. Reke ndĩkie ka live, ndĩkie ka live gaka. Ĩĩ. Saimosha. Saimo ndĩramũririkana. Ĩ kata. Katana. Ha. Wa ngũnjiri. Oh, mommy, I'll bring you a handbag. Wa Gathoni wa Kuni. Eh, of course, Gathoni Wakuni is our girl. Mwangi wa nyina gatoto. Anyongerera thikũ igĩrĩ. Ah, wa Kasungura. Nĩngũmũmiss. Mzima mzima. Anytime, mommy. Eh, nĩ ũkũmici T Master? Eh? Tiriza mama kenjĩra atĩrĩrĩ, kaĩ gatangĩrwara na nĩ gakũnina na cai. Tiriza nĩ ngũmũtwara gwakwa Adequate Safaris aheo holiday kũrĩa, tondũ nĩ ararĩ ũguo andũ magakiuga she is not feeling pregnant. Na ahorie thimũ. Athiĩ kũhurũka. Haya, nĩ ũkũmici Dama? Oh, Dama, thank you. Dama nĩ andũ mana giveaways nyingĩ mũno. Yes. Ũndũ ũrĩa Ka gaming tũgeka. Ona. Andũ mahotane. Ũndũ ũrĩa Tũna hiyo poster yangu ndio nisome clients. Ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, ndamahota gũgũbuata. Eh, rĩu ndangĩtĩkĩrio. Wĩgũkĩria wiki icio ndũthiaga na ndege atĩ o ũguo. Rĩu no athiagire na ngari. Ĩĩ, ahota gũtiga kandi, ahota gũtiga kandi yake ya SHA na ndĩngĩmũteithia Heathrow. Yes. So many others. Nĩ ngũthiĩ ngĩongagĩrĩra ngĩongagĩrĩra tondũ nona nĩ ka quick travel. Yes. Atĩ nĩ ka? Ga quick travel. Ndeciria nĩ ndagweta othe. Kwĩna Tuma. We nĩwe ugaga Dibul ainaga kũ? G-Spot. Na uga thaa ici nĩ Thank you, thank you. Eh, he andũ maroria atĩrĩrĩ. I can take questions. Come, my boss, we take questions. Yeah, My boss is here. Okay. Eh, ũria ciũria, kĩũria gĩothe mũndũ enakĩo no wandĩke haha. Auntie Jemima haha nĩ akũgeithia Auntie mũno. Jemima, thank you. Nĩ tũgoka event yake ya mũtumia Mũgĩkũyũ. Nĩ maitũ mũgabete. Marori. Kũhe clients aya maitũ mũkabete mũmũhe mũmũ brand. She's a good Rĩu girl. mũndũ ũrĩa wendaga kĩrĩa. Eh, ti ũyũ. Eh, ti ao, ti taya. Tiga gũthũkia twĩna client auma nĩ ũgwĩka. Oh. Ona ũrĩa wendaga gũthũkĩria andũ. Niĩ nĩ njaragia ũguo mwĩna kĩnyua. By the way, nĩ njumagarĩtio nĩ andũ gũthiĩ mathiĩ River. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhagi baby T tũkĩmumagaragia. Ũkai, ũkai. Thank you so much. Ũkai tũmũhagi. Thank you. Ũka kũboi. Mũbai ũka. Ai. Aigĩra gũtũ-inĩ na haha thutha. Toka, toka. Ũnyuĩte njohi? Na nĩ ũinaga nyĩmbo cia Ngai? Niĩ ndinyuĩte. Oh. Ndemo rĩu? Oh, nĩ ma- Niĩ ndimenyaga ndemo rĩu na itarĩ mũrĩu. No, no ndinyuĩte. Nĩ njaki rĩu. Eh, mwah, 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 nĩ ngũkũmiss. Please take care. Twĩna gathungura ka Adrian. Geko. A boy and a girl na tũnyoni. Please take care of those pets. I miss you, I miss you. Come here, Abba. Abba is from Adequate. I'll miss you guys. Thank you for so nice. Na mtafutie hii. Eh, karibu Kenya. Sasa ni Adequate Safari. Watu wana right. Nati right. Acha pevo kũtũkĩte nĩ ndacekwo thĩiniĩ ndĩkie ngũhũrĩra ro rĩu ndathi. Haya, thank Thank you. Hena sponsor ũngĩ waimĩra. Your Excellency. Ndĩ gũkũ airport ndona waingĩria ũguo nĩ anene nani ndaingĩrĩra gaka karungu. Twakuĩ kũhingũra nguo tuonwo kambuni itũ. Tuonwo kambuni twakuĩ gũcihingũra tuonwo tondũ tuonwo tũrĩa. Ka maguta gũkũ airport wathirĩrwo nĩ maguta ũkũrara thĩinĩ we. Guys, ngwaragia na gĩchungaji just to ask kana nĩ arathiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Mũgũcemania ugire gwĩtagwo Heathrow. No nginya tũthiĩ tũikarie atongoria. Heathrow nĩyo Keno. Na mũno mũno na mũno mũno gũcũthia cuga cia ndagacemanagie nĩ customer. Ah, so thank Hagĩte ũkakuba woe. Kĩa kũnyitĩra. Na ndũkainaine ndaigua nĩ ũnyuire. We niĩ ndinyuĩte. We ngũnyitĩra kau. No no ũrĩa ũrakinya airport tene na nĩguo aceragĩrwo agĩũka studio. Na nĩguo aceragĩrwo agĩũka studio. We nĩ ũgua. Ima ũkanjikĩria maĩ. We cut, we cut. Ũrareka nĩkĩ? Toka gĩoka ĩ. We ũmenye na titipo ya ciake.